I invited you in this meeting. Tiodoge na gutiro no ndo wa mwanya gukira mara mana koroho. But ni direshiririe na diregwa Ngai ajikira murigo. It's a burden in me, Mr. Chairman wa Gideons. It's a burden in me. Ya mundu witagwo Múndûrúme kana boy child. Then you are aware already to radio ini. I remember there was a time I took a series of almost 6 weeks. Gallery horo mundu witagwo Múndûrúme. And I want to kick off now that thing, that project, and I will start it here to fight for a man, to talk about a man, to agitate for a man, to protect a man, and to advocate for a man. Gitumi gia kuga uguo niki andu aria moi uhoro wa uriithi na uhoro wa nyamu ni moi a man is an endangered species. Múndûrúme ni nyamu imwe ya iria cikoragwo gwati-ini munene muno makiria. Gũtirĩ kĩndũ risk kana riski gũkũ thĩ ta gũciara wĩ Múndûrúme. Last December my wife was expectant. Na rĩrĩa thire thibitarĩ Sir James and I na Pastor Karanja twatigirwo mũciĩ twetereire gwathiĩ gũciarwo kairĩtu. Tondũ niĩ ndĩ mũkristiano ndiĩtĩkĩtie ũhoro wa mũtumia scanwo mbere atĩ mũmenyage nĩ kahĩ kana kairĩtu gatarĩ gaciare. Ũcio nĩ ũgũrũki. Mũgĩkũyũ ndateng'ũraga nyũngũ ĩriko. Na kwa hawe mũthuri mũgĩkũyũ menya ũguo. Mũgĩkũyũ ndateng'ũraga nyũngũ ĩriko. Mũgĩkũyũ ndathiaga kwĩrorera mũkagĩciara atĩ nĩ ũngwana atĩ nĩ gũthoma na mũgĩkũyũ ndatendaga irua rĩa mwarĩ. Now I was 100% sure ne kairitu ge guciarwo na gitumi kia nyenda gacirwo ge kairitu ni tondu ndingĩendire another man oke gũkũ thĩ acamani na maria ndũnganĩte namo ta Múndûrúme. No mũthĩ ndiraria na inyuĩ ta bishop, ndiraria na inyuĩ ta Múndûrúme mwenzenyu, na ona kaba ingĩũkire na mũthĩgi wa Gĩkũyũ nĩgetha nyambie na kũmũgeithia athuri thai. No tondu rĩngĩ inyuothe mũtigĩkĩrĩte makĩro mau, reke ndĩmwarĩrie as a man. Gũtirĩ life nditũ gũkũ thĩ ta ya Múndûrúme. Na rĩrĩa nyina aheirwo mwana mahũrĩra thimũ like 15 minutes ciarĩ cia argument. It's a girl, it's a boy. Nginya mũciare, it's a boy, no, it's a girl. Until it took me time to accept. Na ndagĩthirĩra ndaoniga mwana ũcio. Kĩndũ kĩa mbere kĩarĩ kũmũiguĩra tha na kũmũhe ndũmĩrĩri ciakwa cia macakaya. Ati woiya wakwa ĩ mũndũ nĩ ũkũruona nĩ ũkũrũtũ. Kĩndũ kĩa mbere ngwenda kũmũhoya ũteithio wanyu thĩinĩ wa ministry ya Hide Moses. Hide Moses nĩ kuga hitha Musa. Musa nĩ kahĩ rĩrĩa gaciarirwo nyina ndarĩ ũndũ ũngĩekire tiga gũkahi tondũ nĩ amenyire ũgwati ũrĩa ũgũkora kana kau ga kahĩ. The Bible says magĩgethera handũ magĩgathondekera gĩkabũ kĩarĩ na ngamu ya rami magĩkahitha tondũ mbegũ ya Múndûrũme is the most endangered species. Múndûrũme bara yake yambagĩrĩria hĩndĩ ĩrĩa araciarwo. As I said here, Múndûrũme atangĩmenya we mwene, Múndûrũme ndarĩ mwene. Kĩu kiugo nyita haha. Na ndũkanecirie we nĩ mũiganaine na mũkaguo, kana we nĩ mũiganaine na your sisters, kana we nĩ mũiganaine na your girlfriend. Ndũkanecirie Múndûrũme nĩ kĩndũ gĩa kũhũthĩrwo gĩtekũiguĩrwo tha. Na nĩ kĩndũ gĩa kũhũthĩrwo ũru nĩ mwĩenderi, including your own mother. Tũcoke harĩa thutha piũ. Mũndũ wa mbere kũmbwo etagwo Múndûrũme.
hera Ngai augire reke itombe mundu ohanane na ithui mundu hanaine na ithui uria gwacokire gutuika mundu hanaine na ona mundu rume no moi no ko ni arumeo. I guess so. Nejwe matune gutire gender no angekora mombire mundu hanaine na makiomba mundu rume then ugihuthira hakiri cia kuega no wone ni makihana oguo. But all the same, in my understanding, kiria Ngai ombaga kihanaine nake ti mundu uyu wana iguru. Ne the spiritual man in God. Mũndũrũme ũcio, ũndũrũme ũcio wa Ngai, o Ngai ũcio wĩ thĩinĩ. Tondũ na kũbundithia ngakũra nĩ kũrĩ ũtiganu wa ndume na mũndũrũme. Kuna mwanaume na dume. There is male and man. We are all here male. Ũngĩkua thaa ici, ibuku rĩa Moshe rĩtiandĩkagwo man, rĩandĩkagwo male. Ũngĩongania na barithi wĩna gũkũĩ mũkuo mandĩkaga male adult. Moshe gũtuĩkaine man or a woman, ni female or male. Kana gaciarwo gatirĩ man or woman, gako ke male or female. Ũngĩthiĩ fomu cia thirikari iria mũndũ aiyũragia hau handĩkĩtwo sex, haiyũragio female or male. Thĩinĩ wa maũndũ marĩa ma-understandagwo thĩinĩ wa maũndũ ma gũkũ thĩ, you are male or a female. No warĩkia gũtiga gũtuĩka male, ndume ĩrĩa ĩciaraga na ĩrĩa ĩheanaga mbegũ, you become God. You become God. The God in you is the responsibility or the responsible part of you. That's what is called God. Mũndũ hanaine na ithuĩ. Genesis chapter 2 verse number 15. Read for me, Pastor Sir, or anybody else. Kĩambĩrĩria 2 mũhari wa 15. Nake Jehova Ngai agĩtwara mũndũ ũcio ombĩte akĩmũiga mũgũnda-inĩ ũcio wa kũu Edeni aũrutage wĩra na aũikaragie. Rogamĩra hau. Jehova Ngai arĩkia kũmba mũndũrũme, kĩndũ kĩa mbere amũheire ti irio, kĩndũ kĩa mbere amũheire ti nguo, kĩndũ kĩa mbere amũheire ti nyũmba, kĩndũ kĩa mbere aheire mũndũrũme nĩ wĩra. Haha nĩho thĩna wa mũndũrũme wa, na nĩkĩo gũtarĩ hingo ũkahurũka brother na ndũkagwĩra we. Kũgwĩra nĩ no. Aya nguo cinie okĩraga atarĩ kĩndũ mũthĩni no thaa 10 nĩ millionaire. Aya nguo ici citahana citũ, tũtiraria ũhoro wa mũno nĩ ũndũ wa maũndũ matiganĩte. Ndĩrakwĩra mũtumia nĩ aumaga nyũmba kwao akainĩrwo agĩthiĩ kũhika atĩ mũhiki witũ ti wa magendo atarĩ kĩndũ kĩngĩ tiga nguo ci mathandũkũ, no thaa 9 nĩ millionaire tondũ kĩrĩa gĩothe akora kũu ahika nĩ gĩake. We eterera ũguo. Tondũ mũndũrũme aheo maũndũ merĩ, mũgũnda ũyũ nĩ wakwa nĩ niĩ Ngai, no we ndagũikia kuo ũrutage wĩra na ũikaragie. Ũrutagĩre wĩra na ũikaragie. You work it and you keep it. Na nĩkĩo gũtarĩ hĩndĩ ũkahurũka wĩ mũndũrũme tondũ rĩrĩa ũtarĩ wĩra wĩ watchman ũikaria. Na nĩkĩo athuri makinyia mĩaka ya gũkũra thutha wa gwetha indo, twĩ marika maya maitũ rĩu tũrĩ twetha indo wakinyia mĩaka ya kũgimaria ihĩĩ na wehera mwena wa gwetha nĩ gũikaria matikahurunja, na hau nĩho athuri makuagĩra. No nyende gũkũria kĩndũ kĩmwe tu, nĩkĩ gĩtũmaga ũngĩcokia meciria na thutha ona ũria andũ haha na rĩu kondoria biũ haha no make. Gĩcagi gĩothe na icagi iria tũĩ mbĩrĩra iria nyingĩ nĩ cia athuri. Kaburi mingi ni za nani? Mathiko marĩa tũthiĩte maingĩ tũgĩthika athuri 9, mũtumia nĩ ũyũ. Thĩinĩ wa mathiko 10 ma mũtumia nĩ mau. Gũtũ tũngĩtuĩte nĩ tũthuri kũng'ang'athara nĩkĩ? Na angĩ nginya mũndũ akuaga akĩwatch news, ũngĩ anyitĩte ngathĩti, ũngĩ akunda cai o rĩmwe, ũngĩ ainũka akinya nyũmba hora. Tondũ
waheirwo wira no akoruta na ririo tararuta we soldier. Kogo, there is no rest for you. Na kiu ni kiambiriria hindi o mundu na ti murume. Ngai acoko na mitangiko iria ina mundurume amumbira mutumia atuike muteithia, no mutumia oka atuika enemy number 1. Enemy. Tondu thina uria munene muno ungigia mundurume guku thi na onagia mundurume guku thi wetagwo mutumia. Na gwako mundu ngigutengeria ugoithie nguo ni mutumia. Ona wina mbia kana utari. Akoroko frustration, oge frustrate guku thi, oge frustrate ni mutumia. Mutumia arehwo thio tuike muteithia. Mundurume aga komenya dynamics cia niki erito aikarie. Na kira gigutuma mundurume kure frustrated nginya agakua. Na omene mutumia uria we nake, no mene ciana ciaku ciiritu, no mene mamu wanyu, ni riria riothe ukuriganirwo ni kiugo giki gitagwo no uikaragie. Kuruta wira ti issue. Tondu aheo 2 things, arutage wira na ikaragie. Gitumi kia Ngai aheane maundu meri ni tondu wira uyu akuhe omenya ndagikeno, I don't know how to put it, Ngai arondeithia. Ndagikeno Ngai era mundurume ikaraga guku mugunda ati ni amutwara mugunda mwira urutage wira. Mutumia ti mumbe. Uririkana hau? Mutumia ti mo? Ogwe mundu uyu wiki mugunda na ni aheo wira acokerwo uikaragie. Mundurume owe mwene niwe wa misbehave aikara na style ya gwetia thina. Tondu if this man didn't show any sign of weakness, hatira handu angethairwo muteithia. Akiajia kuonania we mwene dalili cia loneliness, kuboeka, na nikwenda kwamba kumukania point number 1, ako ni kwenda gutura thina we successful. Ndukanetekira guikara maisha maboeku we mwene, maisha matari cheerful. Na ngomwira kira kimuraga garume muthiage mbirira-ini mbere ya atumia ni tondu atumia are ever cheerful. Mutumia one muhure rucini thaa 5 no marithe kana nyira ngendo. Ona tiga toguo no hure mutumia wakwa ndemwanure aume athi kwa wasa James. Akinya Aaron wa wasa James. Urauga ore huritwo ni nona haha giki ni kiara. Ndiratumirwo na kimwe uguo ndego tare bunduki kiara uguo. Rĩu makanjĩrĩria gutheka ati haya ngutheka noni magatheka na makaruga matumbi igikinya thaa 9 ona ne movie marona. No mundurume atuike offended ditha ici oru ucio no ahoige mieri 2 umuriaga. Mundurume aume hahaja atahwo ngari kana tiga toguo ethukie kindu tu atangi afford kugura muthenya ucio kana wiki iyo. Undu ucio ni muiganu urage mundurume slowly na ndigukuhitha tondu tugwika micamanio mingi na inywe. I'll bring a doctor to you. Tawaletea daktari hapa, a medical doctor, nigetha mwire mundu akuaga atia slowly ni stress. Nigetha mwire stress iriaga mundu atia ihostaga depression. Yes, I'm a psychologist, but medically uria mundu ambagiriria kaundu gatari ga kunyurwo dawa na gataturaga akarikiriria na dawa. And this is how men die. Arume makoragwo mega tu toka brother, toka ici ni itonga. Uyu athia na V8 uyu Pajero uyu Jirova uyu athiaga na Mitsubishi makahuranira thimu makarie nyama. Oya kari hao muthi wakagura njohi thanduku ono yako kana njohi cia goro akauga mutikare kindu biro ya 12,000 nyama cia 5,000 oguo makahuruka handu na maragia ruga emwe kwa mutino uyu wa gathina. Biashara ciake ikagwa, roni rukarema, akaremwo ni kufuara ngari na akaremwo ni guka haria macamanagia. Arume matikinyagira umwe wao athira. Matiririkanaga biro iria wanariha. And I urge you, ukirihira rume biro ya 10,000, 20, use your brain.
Gũĩrire mũndũrũme is the most endangered species. Nyamũ ĩrĩa njũru mũno. Tarũ ũguo nĩ ta kuga ta for example thuri amarũngi haha. Thia ĩhĩtagwo nĩ mũrũthi. Ĩkahĩtwo nĩ hiti. Ĩkahĩtwo nĩ thia, ĩkahĩtwo nĩ ngarĩ. Ĩkahĩtwo nĩ ngui cia gĩthaka ciĩtagwo njũi. Na ĩkahĩtwo nĩ mũndũ. Koguo thia ona ũngĩnyita thia ĩrĩa ĩigana ũũ ndĩrĩ tũguta. Thia ndũngĩhĩhia choma. Nĩgũtherũkia ndĩrĩ thubu. To nyama cio itirĩ tũguta. Nĩkĩ? Tondũ ĩtũraga na hahũ. Ĩrũmaga ũguo. Mwĩhũgwa mũndũ wothe mũmaku ndanoraga. Mũndũ anxiety ndanoraga. Tondũ maguta matingĩona wa kwĩnyitĩra nĩ kũhũrwo nĩ hahũ. Nĩkĩo thia ĩtanoraga. Rĩu na warũme nĩ endangered species. Tondũ mũndũrũme ahĩtagwo nĩ mũndũ mũka. Akahĩtwo nĩ mũka ũrĩa wĩ nyũmba. Akahĩtwo nĩ mwarĩ. Akahĩtwo nĩ nyina. Akauma na nja ageciria the mũbango wa kando. Akahĩtwo nĩguo rĩu kĩa biũ. Mũbango ũcio akorwo wĩna ujuzi nginya wa kũmũbanga. Ũgakoraga kwa mũkaguo ũhũthagĩra 500 tu. No kwa mũbango kĩroko ũrendwo 5,000. Nĩkuo kũru mũno. No nĩ kwegega tondũ nĩ kũrathekwo. No ngĩkona handũ haite mbembe mbere ya ngũkũ. Ũkamenya ti thigũkũ ya ngũkũ kũrĩ. Tene kĩaitĩrwo irio. Irenda kũrĩo. Thigũkũ ti ya ngũkũ nĩ ya mũiti wa mbembe. Nĩwe wĩna kĩndũ kĩege kũrĩa. Ti Christmas ya ngũkũ atĩ ngũkũ ciugio mũthĩ twarĩa wega. Mũiti wa mbembe nĩwe wĩna cerehe. Koguo ngĩgathi kũndũ ũrakena gwĩ gwaku ũkarũgarũgio wega ũkabĩrabĩrwo wega. Ũgacũthĩrĩria harĩa mbere gwĩ kĩndũ gĩaku gĩgũthiĩ. Mũndũrũme ahĩtagwo nĩ mũndũrũme mwenzake. Listen to me. Mũndũrũme mwenzako is an enemy, is your enemy too. Nĩ ũndũ ũcio nĩguo kwanja ũmakagia ndigagwo mũranagia kĩ inyuĩ enyewe. Tondũ arũme nĩ marĩ competition. Who is richer? Who is wiser? Who is who? Mũndũrũme auma na gũkũ bara hĩtwo nĩ mũbango wa kando athi kĩrabu. Oya athi kũnyua horeire akore kũrĩa angĩ mekũu na mĩcere. Rĩu ũkora mũndũ athire njohi-inĩ yake no aranyua kĩara gĩcuba. Tondũ gũcomora ũguo thi kĩoro. Rĩu ũrigwo atĩrĩrĩ kĩara kĩa mũndũ ũyũ gĩkũ gĩcuba thĩiniĩ. Tondũ nĩaretigĩra kwĩ mũndũ ũkũ wetereire ũkome akũbore. Mũndũrũme aumĩra bara ũguo acamanie na andũ metagwo thirikari. Gũtirĩ mũthigari ũhĩtũkaga mũndũrũme. Ũhĩtwo nĩ thigari cia ngui, cia mbarathi, cia magũrũ, iria ciothe ipatrol. No coke ũhĩtwo nginya nĩ walemavu. Arĩa maikaraga bara makuona marakwĩta saidia maskini. Na hĩndĩ ĩyo wewe maskini no gwĩtwara ũrahota gwĩtwara. That is the life of a man. No ndũrĩa ũmakagia nĩ atĩ when men are together na marĩaga nyama hamwe ũmwe wao angĩgwa kĩbiacara the other men mamũkriticisaga me harĩa mahurũkĩte. Gĩcoke rĩa kijire na rimu. Ndakĩrĩirwo nĩ kĩhiki kĩrĩa na nĩ ndamwĩraga kĩrĩa kĩarĩ kĩa ndũndũri gĩkĩ gĩtagwo rũci. Ndamwĩraga kĩrĩ gĩkũmũnina. Magatheka. Rehehu. Cio nĩ mũthiru rĩu. Mũthiru. That is meant for you. Na nĩkĩo mũndũrũme angĩrwara angĩgĩa na kũhara akuaga so quickly. No mũtumia atumia arĩa maceraga nao nĩ mahotaga gũthondeka bash ya kũmũcerera. Agũkainwo mũno makĩingĩra kũu. I'm telling you. Nako tugu makahoya mũno korwo nĩ ahoi. They are able to protect themselves. Ndacoka haha thutha thuria maikare the ndigwo na chairman. Ngaiera mũndũrũme ikaria mũgũnda. Rutĩra wĩra mũgũnda na ũikarie. Nowe maũndũ marĩa mũthuri ũyũ wathi kũ-behave, the behavior itself. Yatũma Ngai one ndangĩtũra wika. Hau nĩho thĩna wambĩrĩirie. Athondekerwo mũndũ na mũndũ ũyũ oka with a different mission. Kĩrĩria haha mũndũrũme ombo erwo thiĩ ũrutĩre mũgũnda wĩra na ũikarie. That is a term of reference. Mũtumia arĩkia kũmbwo ũngĩthoma maandĩko arĩkia kũmbwo ũguo
wĩra ũrĩa aheirwo ti ũngĩ harĩa mũtumia okĩrĩire Adamu akĩmuona akiuga ici nĩ nyama ciakwa na mahĩndĩ makwa merirwo rĩu thiĩi mũciare ndorore mũndũ woka gũciara na mũndũ ũkũrĩ twarutĩre mũgũnda wĩra na ikarie nĩ andũ mena different missions ona rĩrĩa nyambo gwaku ndũkanaĩre mwĩrwo mũno mũtumia waku na nĩ kĩaro mena nginya hakiri cianyu this is purely for men no nginya korwo wĩ mũũgĩ gũkĩra mũkaguo you must be wiser you must be smarter than your wife okĩte gũciara gwaku we nĩ wĩra ũrĩ wa kũruta wĩra na gũikaria thomai Bible ndorore mũhari ũcio mũtumia arĩkia kũmbwerwo atĩa atĩrĩrĩ ngwĩre kaũndũ andũ arĩa mathondekaga ngari marĩkia kũmĩthondeka nĩo maugagĩrĩra ruta wĩra ũrĩkũ nĩ matatũ kana nĩ personal andũ ngĩmĩcenjia rĩu ndingĩoya ngari ĩrĩa yakwa njĩkĩre itĩ ona gwa gũikara nĩ ha itĩ icio nguage matatũ na nĩ ya ndithũrũ ndirĩ ũndũ ingĩka no ndaire system ĩyo yothe nĩgetha tuĩke ya betũrũ nĩ yandĩkĩtwo hau thutha diesel we ngĩarĩka ĩkandĩkwo betũrũ horo ũcio nĩ ũguo mũndũ ũmwe arĩkia haha thutha andĩkirwo work responsibility watchman mũtumia haha thutha akĩandĩkwo ciara ũihũrie we ũkĩimwo nyũngũ ya mwana thĩinĩ waku gũtirĩ rũciaro we mũndũ ũmwe nĩ ũkuue mbegũ tu hehenge mbegũ na nĩkĩo ciana cia rũme itoĩkaine ikoragwo gũkũ andũ ũngĩhenia niĩ ũnjĩre atĩ irigithathi rĩaku nĩ kĩhĩ kĩu kana kairĩtu kau gaku that's not your first born no ũkorirwo warĩ pope arũme matimenyaga irigithathi rĩkũ ndũĩ warigithathire rĩ maũndũ mangĩ rĩngĩ wamenyire na house girl yanyu mangĩ wamenyire na cousins mangĩ wamenyire na arutwo mangĩ wamenyire na arimũ wĩ kũndũ wandĩkirwo wĩra ũgĩgoka kũhikani nĩgetha ũrigithathi ũtue nyũkwa kana thoguo nĩ watonyangĩte kũndũ nginya kũngĩ ũtoĩ no atumia nĩ moĩ tondũ nĩo mena nyũngũ ya mwana nĩo makona gĩikaro kĩa mwana nĩo moĩ nĩ kĩĩ kauma thĩinĩ wake kĩa mbere mũndũ ũmwe ũrĩa hakiri ciake ciũmbĩtwo nĩ ngũgũthomithia baida ĩmwe tu ya mũtumia kana igĩrĩ kana ithatũ twagĩa time hakiri cia mũndũ ũmwe ciũmbĩtwo ci cia responsibility ciũmbĩtwo ci cia work nĩkĩo onaga mũjeci ekĩra bagi mũgongo na agekĩra ĩngĩ haha na ĩngĩ haha agekĩra matunda agekĩra mũcinga gũkũ na nguruneti na kĩ agakua mũrigo wa kilo 80 agathiĩ na ndoĩ kana nĩ agacoka athiĩ Sierra Leone na atigera Dubai that's man cio nĩ mũndũrũme na nĩ athiĩ na nĩ athiĩ na nĩ ekũrira mĩeri 8 atarĩ acoka no cio ti thĩna he mũndũrũme tondũ ciana ti cia mũndũrũme I'm telling you something mwana na mũndũrũme mwana na ithe mwana atũragio heitha nĩ campaign ya nyina if your wife does not remind you nĩ ũrĩ ciana you can easily forget tũikara tũgĩthomithagia atumia ũguo ikaraga ũkĩririkania mũthuri na Wambũi nĩarenda cukuru ng'ania nĩarenda mabuku ta rĩu niĩ hakwa biũ na nĩmũĩ Ngai nĩandeithĩtie na hakiri citarĩ nini mũno niĩ ndiũĩ cukuru ihingagwo rĩ na hingũragwo rĩ hau nĩ kũririkana ndirikanagio ũngĩenda kũmenya ndĩ mũkĩgu biũ niĩ mũmenye biũ ndĩ mũkĩgu njũria mwana mũna aciarĩtwo rĩ rĩrĩa mũngĩona nongwe kana we gaku nĩwe gaciarĩtwo ndĩtirĩ komori cigana we nĩ ũĩ ũguo nongwe haha nĩ karũndo you cannot know you don't keep those dates tondũ ũcio ti wĩra wa ũyũ kĩongo gĩake ti gĩa kũu ũrĩa nĩwe wokire gũciara ũyũ nĩ wĩra ũyũ nĩ ciana thomithie na ngũrĩre irio na he gĩthomo ũrĩa nĩwe ũĩ nginya date cia kiriniki tiga ũguo atumia nĩ moĩ kũiga the first date akuonire nĩ moĩ muonanire tiga kwa mũhikirie rĩrĩa gũspoti rĩrĩa mbere kana wamũcogothi rĩrĩa mbere na nĩoĩ nginya harĩa mwarĩ na ũrĩa wekĩrĩte nĩ moĩ we ona ndũngĩririkana mwarĩ kũ ithuĩ na tũkĩhĩtanagia marĩtwa na rĩngĩ gũkoma mũno ũmwĩtĩte rĩtwa rĩa mũhiki ũngĩ wa tene akwĩra no ũcio ndakũmenya no ũcio kamũtaro nĩndaretire mũtumia president Elizabeth ũguo nĩ kũna kwĩ Elizabeth wĩ handũ kuona Elizabeth ra hack system yake akaingĩra sava-inĩ that is man
man for you. It's normal. That's the man for you. So, mũndũrũme no athiĩ na athiĩ mũtumia nĩwe ũtũmaga acoke. How Ngai nĩamenyire mechanism ĩyo nĩtũrĩũka hau rĩngĩ. Reke twambe tũkehe fundamental terms of reference. Ndikanondora nafasi ya hawa arĩkia kũmbwo. Fundamental term of reference. We mũndũrũme arĩkia kũmbwo thiĩ mũgũnda ũrutĩre wĩra no ũikaragie. You are just a fool. I don't know how to put it like Kejuga na Gikuyu. Wĩkĩnyamũ gĩthondeketwo kĩhana robot. Wĩkĩnyamũ kĩa wĩra. Wĩkĩmacini kĩa wĩra. Kĩndũ designed to work. If you happen to find a man who is not working, mwĩre nĩ arahetia the fundamental reference, the fundamental term of reference. Ĩrĩa yatũmire Ngai amũmbe. Oguo arũme arĩa mothe twĩ haha tũiguanĩre by a show of hand na tũmĩtue priesthood morning declaration at a man must work. Do we declare? A man must. At the mũndũrũme no nginya atĩa? Arute wĩra. No gũtuĩkaine nĩ wĩra ũrĩkũ? Bishop ũretha mũhari ũyũ wa 24. Tondũ wa ũguo rĩ, mũndũrũme nĩ atigane na ithe na nyina. Mũndũrũme nĩ atigane na ithe na nyina. Magwatane na mũka. Magwatane na mũka. Nao erĩ matuĩke mwĩrĩ ũmwe. Nao erĩ matuĩke mwĩrĩ ũmwe. Nao acio erĩ mũndũ na mũka marĩ njaga na matiiguaga thoni. Thina mbere Ngai akĩmera atĩ rĩu thiĩ iciarai. Hau nĩho ndĩretha. Kandehethe Bishop ũgĩthiaga na mbere. Marĩ njaga marĩ thoni and all that. It's okay. Ketuonere hau. Harĩa rĩu mũtumia heo wĩra. Kũu guothe nĩ process-inĩ ya gũthondekwo. No harĩkia gũthondekwo atĩa? Na wĩra ũrĩa erirwo atuĩke mũteithia atĩ nĩtũmũmbĩre mũteithia. Akinya we ndanero rute wĩra na ũikarie. I want to show you where you have failed as a man. But why? Why do I say this? Then you are the Bona Chairman. Muhari wa 27, that is chapter 1. We Ngai agĩgĩtũma kũgĩa andũ matariĩ ta mũhianĩre wake we mwene. Agĩtũma kũgĩa andũ matariĩ ta mũhianĩre wake we mwene. Agĩgĩtũma magĩe na mũhianĩre ta wa Ngai. Agĩtũma magĩe na mũhianĩre ta wa Ngai. Agĩtũma magĩe kuo marĩ mũndũrũme na mũndũ mũka. Agĩtũma magĩe kuo marĩ mũndũrũme na mũndũ mũka. Nake Ngai akĩmarathima akĩmera atĩrĩ. Ngai akĩmarathima akĩmera atĩrĩ. Ciarai mũno. Ciarai mũno. Mũthege. Mũiyũrie thĩ. Na mũmĩtorie. Good. Mũgamĩra hau. Mũndũrũme ombwo we ndanerwo aciare. Project ya gũciara yahingũrwo mama akinya. No mero thi mũgaciare mũihũrie thĩ. Wĩra wa mũndũrũme ndũnehera. Ndanarũgamĩrio wĩra atĩ to mũtumia nĩarokire. Still he is a worker and the keeper. Oguo nginya mũtumia ũyũ woka. Oka rĩ ithabu-inĩ rĩa kũrutĩrwo wĩra na mũtinjongerie na gũikario. Nĩ part ya wĩra na gũikario. Koguo arĩa me haha othe mahikanĩtie. You have to remember that. Atĩ we nĩwe gwaku nĩwe gũ-keep your wife na nĩwe gũcoka ũmũikarie. Tũcoke thutha hanini. Gĩtũmi kĩa mũtumia gũka nĩ mũndũrũme wa mboeka tũgũtirĩ ũndũ aramenya gũtirĩ ũndũ ahotaga na haha nĩho rĩu niĩ hamakagia rĩrĩa nguona mũndũrũme wa mũthemba ta ũcio. Nĩwe arũme arĩa meho na nĩkĩo ngugo gũtwarwo gĩthomo gĩkĩ nĩ kĩa men. Nĩ arũme meho metagwo my wife. Nĩmo moĩ arũme metagwo my wife. Mwasi gũtirĩ ũndũ mũkari taugĩte my wife. Reke kĩnjari na mama ona mũkĩari gũkauga tarĩu my wife. Mũtekari kĩ statement tarĩu nginya ndeto cia ũrimũ tarĩu nona tũgĩthiĩ gũikia kura my wife anjĩrire atĩrĩrĩ tũikia kura my wife akiuga atĩrĩrĩ cenjia gũtarwo my wife rĩ cigatwara my wife anjĩraga atĩrĩrĩ tarĩu hwaĩ twĩna my wife ũngĩtuĩria mũndũrũme ũcio round yake round table in a circle ciake ndainteractaga na anybody else. Brain yake nĩ ngũre nĩ mũka. Meciria make nĩ magũre nĩ mũka. Na angĩkorwo wĩna mũtumia ũhana ũguo, and I'm saying this tondũ na mũtumia nĩ agatũma maica maku matonye nduma-inĩ to hatirĩ mũndũ gakwa device na nĩ mathondekaga security ya gũgũsecure nĩgetha hatikagĩa mũndũ ũngĩgwatũra. I don't know whether you got me. Akũingĩra mũtwe na akũnyitũkia tondũ let me tell you something. He kĩndũ gĩtagwo flattery
to flatter and to love. Twathia handu hindi mwe ona ti twathiaga nĩ merĩ ũguo tamaga nĩ maita merĩ twathire na senator kũrũga mwaka. Twathiĩ kũrũga mwaka tukona Múndûrúme ya mwaka waugĩrĩrio mũndũ akanyitĩra mũka haha agathirũrũkio ũguo na nĩ mwaka warũgwo kũrũgia mwaka. Niĩ ngarora wakwa ngona ndikuoya hũthũ nĩyo ĩyo. Number 2, ndarora gĩtũmi gĩa kuoya ngona hatirĩ gĩtũmi to kũrũga mwaka rĩ na kuoya rĩ itirĩ handũ iro. No niĩ ngoro-inĩ ngamenya ĩno nĩ flattery. Mũndũ ũyũ he ũndũ ehithĩire mũka arenda gũkaba na kaũndũ gaka. And I'm telling you, investigate much. Arũme arĩa matindaga makĩgoca akawa mbere ya andũ. I came with my wife, it's the most beautiful, my sweetheart, 1 in a million. Ĩyo nĩ njangiri. He ũndũ arenda mũka ndakanakundũke. Flattery. Akorwo mũkunĩke na wendo. Atĩ niĩ mwĩrĩ ũyũ wakwa ũyũ no anyina no anyina maina ndingĩtĩkĩra rĩu ona ngĩkabituko na kũu mũkerwo nĩ augaga no ithe wa maina wakwa ndangĩka ũguo ũcio ũkorwo ũrĩ ũgũrũki. If you want to sing your life or if you want to sing your wife, sing her when you are together. Mwere mũrĩ inyuerĩ no ti mbere ya andũ. Tũgĩthiĩ hĩndĩ ĩngĩ o kũrũga mwaka kĩũndũ ta kĩrĩa gĩgĩkĩka mũtumia wakwa kĩanjia kũ develop attitude ya atĩ ti mwende na ngĩona nĩ anjia gwĩcokia we, but to some event gũgĩkinya ũndũ tũkwaranĩria ndeto icio. Ngĩmũra nĩ wona acio mekaga ũguo ona acio matindaga magĩthaka magĩteng'eranagia twĩho. You can find tiguo gũkoragwo me mũciĩ. Ĩyo nĩ show off na eterororo hanini. Tũtiathire hanene. Hoi! Kaida mũheage ũhoro. Tũtiathire hanene. Mateta nĩ temerura no yo akarora ĩno no yo akarora ĩno no mũthĩ ngũcira tokwega mũno. Never be scared. Where as a man nĩ ũrĩ wona peti kama gĩcuha na mũka kana wale wana mũrĩithi magĩka na mũka. Be a man of your own status and credentials. Múndûrúme behavior ciake nĩcio ciatũmire kũrehwo mũtumia. Arĩkai ndĩmũre kaũndũ kangĩ. Atumia nĩ ara mũno. Ũngĩthiĩ ũhiki-inĩ ũigue mĩario yaragio kuo. Kwĩragwo rĩu mũrĩithi to nĩ wahikania rĩu ũmenya ndũkarĩa kanyamũ wĩ wika rĩu kũrĩa nyama kambĩ ũkamenyaga wĩna rugaru nyũmba nĩ ũkoyaga kanyama kau nĩkĩo irimũ nyingĩ cia kanitha mũtangĩikara thĩ mũrĩe to ũkĩmũra ũguo mũrĩe kanyama kũrega ũngĩka ũguo gakwa rĩ gakwa renga ũkwenda ĩkorwo ĩ kiro mwena wakwa rĩ njohera niĩ thiĩ tondũ mama e mũciĩ tũgakaringe nake kangwĩre brother ũgĩkona mũthuri wothe mũciĩ kũrugĩtwo nyama wone oya toothpick atheca tũtatũ ũguo nginya iria gwĩkĩrĩirwo atheca tũtatũ kana tũna atindĩkĩra ciana oya imũrĩe ti nyama thũire nĩ mũge haha sawa agĩgatonya rĩ nĩ akũhutahutĩtie nĩkĩo katheca. Kĩrĩa kĩratũma wone atumia magĩkinyũkia ũguo akainaina ũũ akinyũkia kainaina ũũ na mũrũme nĩ ta mũtindĩke na thutha ũguo nĩ ta mũtindĩkĩre haha atongoragio nĩ haha nĩyo he mbere ũguo gwetha rĩera nĩ ta ndege ũrĩa congetwo harĩa mbere nĩ ũndũ wa gũtema ndũngĩmenya
Irona mundu megethi guthimwo nguo mubuto ni fundi wa nguo akarigwo mbere ni nako na thutha ni nako ate haho nguo hips ha thimagwo hips no ndo muhuko hatire kanyama nikuma tondu thini waku ni wira koroga giciko matatu baru kivi nduthi kwambata guikuruka utuku na muthenya heho ya githuri naki but aria me how they are not for you. Even those you are working for are not there for you. You must from today wetekera ate nie ndire mwene gatha wambie kwi own. You start owning up yourself as a man. Múndûrúme mutugo wa kwihoya mutugo wa gwitua tina stress niguo watumire muturira wake ugwe moko-ini ma mundu ungi. Ngai akimubira muteithie tone oneka he cannot do alone. If Adam behaved a man, ndangabata rina muteithia. If he behaved kone ona niye yes ndemunengera mugunda Sir James mundu thutha wa kuheo wira na guikaria fasi we gia fa 16 erauga atiriri akiheo matunda mothe ariage after taking responsibility and keeping Ngai akimuhe nao mugunda no thutha ihinda inini okay undu giki urona guku ati muthi ono muthi koro Ngai no baga no angera tumbira muteithie. We still need our character is one thing. Behavior ono muthi roro ginya uko kanitha-ini ona ithuĩ twĩ kanitha wa priesthood we are still wanting. Ogera namba project maito tarona roro project cia diporaithia ndaika cigana inywe yanyu kinyete ha even the speed of moving speed of doing things no ukora we are wanting. Heki undu kaingirire arume makihana ta mamaka urore arume mako maria makufuru time me mathiko-ine ni hahuku maria ohiki-ine no amaku guciarwo no muhahuku na gikeno kia arume gigituika so minimized to taru ri no guo njikirite ngire muico mundu meta kindu ngiangika ngiwanwite hata kile kindu kingi mundu mengika tiga thuti na thuti cito marangine manini muno ona tiganithio macere butogeragia gwikira papu na red arume horo witu kire muthiru riu kire muico no mutumia wakwa no address mwaka differently. Me varieties of joy, varieties of fantasy. Kirato gike ngire muico no njikire sport ru kana open otherwise ndawanwite keu sport na open horo no athira no mutumia ena variety ira tumakiri mamire mithemba thate so we utagitikira riu onawe could decide kwe on na kuyethera gukena you still need a helper. You still need a helper. I am saying and I repeat it koro Adamu ni behavior ta Múndûrúme netikire kwe entertain akanyitaga kinya mwembe ogwo agacuhe wiki mwembe-ini riria mboeka akoyaga matunda maria methe agathaka na nugu agakuo ni mbarathi iria ikou agatengeria thia akainuka akaruga. Ngai ndangĩra handũ angĩaugire mundu ni arenda mundu. Behavior ya Múndûrúme niyo yarehire thina. He became sad for nothing. Many men are sad for nothing. Na thĩinĩ wa thĩ ukomenya ndũrĩ mwene we Ngai nĩ atigire kũmbata ithia na arĩa matigarĩte nĩ broker. Can I tell you something? This is a men's seminar. Atumia nginya arĩa me mĩciĩ ambũri nĩ matigire gũtuĩka atumia anymore. Atumia mũico gũkũra marĩ atumia marĩ amami. Atumia arĩa mena mĩaka 60 and above. Tondũ atumia mĩaka 55 ici nĩ ma principal ma macukuru. Nĩ andũ athomu. They have nothing for you. They have no time. Nĩ anene a borithi amwe. Ndangĩtira gũka kĩra ngari. Weingia hivi, pita hivi. Coke agene time ya gũkwĩra na we ingia hivi. Mũnogete o ũndũ ũmwe. Mũgĩkinya nyũmba mũnogete o ũndũ ũmwe. Yeah. Ati dana coka agĩthomithia nawe ũgĩthomithia kĩrathi kĩrĩa kĩngĩ mũgĩkinya nyũmba mũnogete o ũndũ ũmwe. Koguo you both need helper.
Mutumia aku ni ndagitari atinda agithĩnja na Kenyatta kana akiona arwaru anogete ta kĩtini na stethoscope agĩthikĩrĩria ithũri agĩthecana gacindano agĩkahaga ironda agĩkinya nyũmba roria rĩkinya rĩ arekie kĩbeti kĩu arute ngui cia thambe akome ũgĩkinya hau thaa ithatũ ũreciria mutumia nĩ kũmũkora kwa entertain anogete gũgũkĩra na wa mathabu nĩ lecturer rĩu atumia arĩa mokĩte meheropa nĩ mathirire. A man, you should start owning yourself. Wena roni mũkague na roni ona rĩngĩ rwake nĩ rũnene we harĩa gĩtĩ-inĩ ũkĩũria Ngai kũrĩ harũrwo atĩa mama mwena ũrĩa mwahaica rĩrĩ tene athuri mahaicaga rĩrĩ tondũ we wĩna roni mama akamũigĩrĩra guoko kamwe hopo kamũra mũndũ wa Ngai tũkũmĩke kwanja ũtakĩrĩ na wĩra mũnene rĩu na no njoroge tu ũrathomithia ndũreke arĩkie cukuru ũikare ta kamwana rĩu thaa ici ndũrĩ wa gũkwĩra ũguo ena roni onake eni no mũrako mũgakora nĩ agarũrũkanire rĩu arorete na kĩanda na ndanamenya akĩgarũra nĩ stress hatirĩ mũteithia thirikari ciothe cia thĩ ciĩciragia atumia they think of women NGOs ciĩciragia atumia girl child kuma kaciarwo kwena pants cia kũheo kwena sanitary towels cirehagwo macukuru cia tũirĩtu tũgĩkinya hinda rĩa ũrĩa kwenja gũtuĩka atumia nĩ tũsupplyĩtwo na indo wanenanene kore women kwena Kenya women ifengi ya atumia warwara kwena thibitarĩ ya Nairobi women ya atumia purely for women waithukĩrĩria mandagĩtarĩ kwena nginya metagwo gynecologist athiĩte gũthomera mũtumia tarara uigũte ndagĩtarĩ ũthomeire arũme te gynecologist haku wane wora arĩa metagwo urologist kũrĩ metagwo ma urologist no ti aingĩ akorwo nĩ ũyũ mwenjĩra ũrĩ waigua niĩ matukũ marĩa mothe ngoretwo ithĩra-inĩ ũyũ njoya ũmwe tu ĩtagwo Dr. Kimani DK. And listen to me, mwana wa kahĩĩ kuma ete atera mbaũ mwene nonania mavio na ndĩ mũndũrũme na ndĩhokeirwo thĩ ndonania ndingĩmake alone Ngai yake mũikĩria mũteithia aikĩrio mũteithia na tigai kuga arũme nĩ mũrathwo anga arũme nĩ marekwo atĩa the mistake is yours na kĩrĩa kĩratũmire ndĩmwĩte ũmũthĩ nĩ nyanjie kũmwarahũra na mwetĩkĩra ciugo iria raririo hwaĩ nĩ mansai mwarauga arĩ na gakari nĩ mũraiguire kĩnjĩra kageretio betiri nginya yarori na gatirurũme mahũrĩrwo thimũ makĩrwo ngari ĩyo ikia kabataraga gwĩkĩrwo namba igĩrĩ gathitũrwo kĩraci karurũme kũrĩ andũ haha matirĩ ũndũ ũngĩ marabatara angĩ maingĩririe heho nĩ mũtumia angĩ ona ti mũtumia nĩ girlfriend angiona nĩ mamu wanyu maũndũ marĩa akwĩrire ũndũrũme waku ũkĩwagĩra kĩene ũgĩikara wĩ haha niĩ ndiũĩ kana Adamu nĩ nyamũ onire akĩhahũka ndiũĩ kana nĩ mũgũnda onire wĩ mũnene akĩhahũka kana nĩ makonda onire akĩhahũka tondũ kĩrĩa gĩatũma aingĩrie heho nginya maandĩko mauga rani ndimũteithia rĩ kweri nĩkĩ gĩkĩ nginya etherwo mũteithia karĩ kĩ onete mũgũnda tondũ nakorwo nĩ sexy rĩ ndoĩ kana nĩ kũrĩ na mũndũ amicaga kĩndũ atarĩ ona atarĩ aigua ndona ndarĩ kĩndũ gĩa kũririkana nĩ kũrĩ sex tondũ ndekĩte ũguo ndonete andũ mareka gũtiarĩ ibuku rĩandĩkĩtwo na ndoĩ koguo ti sex thĩna wake ti sex ndũkahanie nĩ mũndũ it's not all about sex mũndũ arĩ na thĩna mũtwe no ũcio nĩguo wĩna arũme aingĩ kĩona nginya twĩ kanitha you need helper tigo kĩino Ngai akĩgocwo men need helper kaũndũ kanini tu kaguoko karũhĩ ũguo Ngai akĩinĩrwo ũguo arũme kũina ũguo tu you need helper tũrĩa imaru kũhoywo gũkĩhoywo you need helper in everything okay mũndũrũme agĩikara kĩũndũ kĩonirie Ngai this man cannot live alone ũmũthĩ ndĩrenda tũthiĩ twandĩke mũhari mwerũ thĩinĩ wa Biblia arũme arĩa me haha na arĩa mekugua message ciakwa na arĩa tũgũkora Biblia kona ĩrathiĩ mbere kwandĩkwo twandĩke a new line if not a new chapter ĩrauga a man can live alone I can make it without NGO supporting me I can make it without men banks
I can make it with the first blessing. Kirathimo kia mbere tu ati thi urute wira. That's ordained of God. Thi urute we kogo wira wa mũndũrũme nĩ ordained by God. Thi urute wira. Thi urute we oguo moko maku maruta wira we mũndũrũme ũririkanaga my hands are ordained by God. Koguo kindu gia keri guikaria kira giothe giguka maica-ini makwa eng'ombe embori emutumia eciana I am able to keep them, not them to keep me. Tondu riu arume ingi marenda gukipwo gutiri kindu kioru reke ngwire toka brother oka tukwika atia uka na giti woka we muteithia wangora ngioya giti haha nguoni arume mekaga oka wangora ngioya giti na nikiremire weciria ndeithia kuoya wanjiriria ndehera nie ne ni ngoremetwo muteithio kada mutigira wira arume matumirwo mutumia muteithia oka makimutigira reu maisha ni matumia murakipo ni atumia muciariro ni atumia muthiro kanitha ni atumia muhotherwo ni atumia uyiroka muciurugirwo ni mutumia maundu mothe wikwo ni mutumia horirwo nguo ni mutumia uthiro mucamario ni mutumia wa cukuru uriherwo nyumba ni mutumia wikirwo ngari maguta ni mutumia utwarithie ngari cia atumia yani we watumirwo muteithia okieherera ugetuika nginya we niwe uria niwe ngunindaga uteithio riu. And this is why men are becoming useless. This is why men are becoming irrelevant in the society. Ati twana twiri aizo twana twiri ndungihota kurera at your age and the education that you have na nyoko na thoguo matiathomire na mamuthomithirio muri 12 na matiari a cukuru uria hari ni atiriri ciana 11 wiri mutumia umwe 11 of us na nirona uria tuigana na ngocia gwitu ni kanini na ne single no ni ugukora nie ndi mũndũrũme na wina githomo but twana twiri ndingihota korera nikio turaciara kamwe nikio muraciara twiri no gatwara mutumia kahingwo ti atumia marenda kuhingwo ni moe the dangers is family planning no na megutengerio ni mirimu ni ndawa ici naki no mũndũrũme ora mena kedarenda ciana to darenda korera nikiguta ciana inya ni ngokua ithano eriodi ai ngokua wawe Nairobi handu rathika mujengo kariho 5 kana 1000 mamu wanyu ni kuri miare magia mafuti kahua-ini na macani-ini jabata na muno no rehana na niguthira mbere kunora to ndiragiciara no mwasi ore igana we akere othe ndimui mwasi we twana tuigana kamwe hey na ume maintain it is bad waiga join na sira sigana ithato mascot ndura waire wira we ndio aigirio wira. I'm telling you, men are running away from responsibilities. They are leaving it to the wives. Kore atumia nginyana kia ito matahikanĩtie marenda kuigwo ni tuiritu wakora mundu ta njamba ĩno itu ciamani wa yuthi ona ndari ni hinya ria kuhikania tondu he mutumia omwe guku kana na hau ha omuigite murikiona gaingira na ngari ha mucirige ndani ni gutonga atongire atiri ni kirimo kia mũndũrũme ni mũndũrũme aria Ngai arorire akiuga mitugo ya Adamu. Let me tell you something. Kiria gitumaga omothe Adamu mumenye undu mundu mwira ka undu andu a Ngai Adamu agereire gukorwo thiini wa list ya aria magocagwo ndamwira hore family cigire cigana cigire igire ya Adamu na Eve ya Maria na Joseph. Today we only have one hore family. Adamu athigithĩirwo ha ona tukihoya na kanitha witũ wa tene tukaga Maria mutheru nyina wa Ngai tugire ithuĩ etha ithuĩ hia nginya hindi ya gukua gwitũ nego tuĩke guo haririkaga mũndũ kiuga hawa cũcũ witũ na Adamu ithe witũ akĩambire kana guka hoye nginya Adamu ahĩtũkirwo nĩ Ibrahimu nginya nĩ Ibrahimu ona ndaririkana guo ona ndatambũra guo
tondu mutugo wake okira kihohoya akiamba kionia Ngai cannot make it no afugirwo Adam ndangĩikara gũtarĩ mutumia no afugirwo no aigirwo. Hey, you cannot tell me you are a man if you are like Adam. No igirwo nĩ mũndũ mũka. Ni I believe I'm a man tondu gwakwa nĩ niĩ ndutaga wĩra na nĩ niĩ ndĩmaigaga nginya ciana nginya mama na mimi ndiye simba wa Yuda nyumba hiyo. I am the one who choose. Kanitha ũrĩa tũgũthiĩ ti mũtumia ũnjĩraga. Haha twĩna arũme nginya gũka gũkũ nĩ visa hetwo nĩ mũka. Visa. Na mũkagua ngĩkũrara ũcio nĩ kũhama. Manga yona ndũngiuga ũhoro. Mama alisema. Utangĩgĩka visa tare interview. Nginya kĩrĩa mwĩna kĩo kũgũra. You cannot bargain kahũra ũrĩkie. As a man. Atumia nĩo magĩrĩire rĩu mũtumia athiĩ agũre kĩndũ athogore kĩea kana kĩauge ndikũrĩkia mũthee atarĩ ha. But I can, it is very shameful. Ati arume thaa ici matingĩrĩkia any negotiations. Mutumia ndĩmwĩre kaũndũ kamwe wenda gũtũra na thĩna. Kwĩ ndiru ũtageka tondu atumia aitũ mahana o amami na moĩ nĩ tũhenagio. Nginya ũkĩgũra kĩndũ kĩu gĩkoragwo wĩ no nĩ ũrahenio toka hanini. Ũmenye nĩ ũrahenio rĩ. Ũmenye nĩ ũrahenio erio ndiakĩgũra harĩa hake bima rĩ. Atakĩgũririo ũguo we nĩ ũrahenio. Yani moĩ ũndũ wothe ũreka nĩ ũrahenio. Tũngĩnyitana tũrĩa atano haha tuge twathi gwetha tũkwambĩrĩria gakambuni tũnjie kwendia kĩndũ mutumia aku no arĩkwĩra no nĩ ũyĩng'ania biũ Sir James nĩ mwĩ wega niĩ ndona ũkĩhenio na nĩkĩ arũme acio matũraga na thutha. Ndiĩ kana mũrĩ mwatinda na mũndũrũme ũgĩkinya gwaku ũgakora ta mutumia kwauma ho. Aca njĩra ima mũndũrũme mũrata waku no gũtirĩ kaũndũ gaku mama atakoragwo ĩ nĩkĩo gĩtũmaga twĩre andũ marute mbũri ciake. Ona tũrĩa honoku ona atungatĩri ta rĩu niĩ ndingĩitĩrĩirio maguta ma gũtuĩka bishop itarutĩte mbũri cia kĩama na gũtirĩ mũbĩa wa mũragwo atuĩke mũbĩa atarutĩte mbũri cia kĩama. Ta rĩu ona ũyũ mũtumia ũyũ twamũrire agĩtuĩka reverend no arĩ nĩ athuri mbũri tondũ nĩ arĩkorwo macira-inĩ ma mũndũ na mũka na ndeto iria akaigua tondũ nĩ mũtumia no acitwa. Koguo nĩ tũkamwĩtia mbũri ya thuri ya gwĩtĩkĩra ikarage cira-inĩ witũ. Nonyitau koguo korwo ihana wĩ mũthuri thiĩ ũtuĩria mwaki wa kwanyu nĩgetha discipline ya ũndũire wanyu yambĩrĩre. Jesu Kristo arĩ Ngai na aruire thikũ ya kana. Aruire ya kana na nĩgetha hingie ũndũire wao. Na mũthenya ũrĩa Jesu aciaragwo mathiĩte gũtarwo tondũ maandĩko moigaga warĩ mũtugo wa Isiraeli gũthiĩ gũta. Ndũkagerie kũrĩra ũndũire wanyu tondũ wĩ mũhonoku. No na mũtumia waku ũrĩa wĩ nake no nga waheirwo free. Wetirio rũracio nĩkĩ? Nĩ ũndũ wa ũndũire witũ. No nginya ũracio na wĩ mũhonoku. Ndũngĩthiĩ kwenio thiomi ũguo nĩyo mũhiki. Ũndũire ũrauga mbũri mwate na harika na akorwo nĩ metagia njohi kĩ ũtwara ũhonokio waku kũu. Twara njohi tondũ mũtumia wothe endagio ũrĩa nyina agũrirwo. We ũrenda kũgũra waku ũrĩa nyina atagũrĩtwo nĩkĩ? Bei ya mũtumia nĩ ũrĩa mami agũrĩtwo. Ĩ nĩ mũbatara kĩrĩra kĩu? Bei ya mũtumia ta rĩu ingĩtua kũgũra kwendia Wangari wakwa ingĩmwendia ũrĩa ndagũrire nyi agĩkorwo nyina ti mũgũre kana he kĩndũ ũtatwarire nawe gwaku ndũgeterera gwĩka atĩa kũreherwo. Ndakĩenda kuuga atĩrĩrĩ andũ aitũ no nginya ũkorwo wĩ mũndũ ũrakĩra harĩa Adamu akinyire. Na Gĩkũyũ kiugaga atĩrĩrĩ ndĩmwĩre kaũndũ nguhĩrĩirie haha thuri. Mũtumia ndonagio njageke cierĩ mama wathi weigĩra ka insurance mũthuri ũyũ atĩ ũngĩkua milioni 10 no cionekane woka kwanĩrĩra nyũmba atĩ niĩ thaa icio ũguo ingĩgwa mũraringwo mĩtĩ kwanja ti mĩtĩ mũraringwo mĩigua iko ũgũthiĩ tu. Oi mwĩrĩ ũkuonwo mũgũga mwĩrĩ ũkuonwo mũgũga wĩ mũhutahutie. Nĩkĩo ndakwĩra wacemania na thuri to nginya ũinũke ta kameme atĩ waingĩra nyũmba big man to wakinya nyũmba ũguo to wambere nĩ kũhe mama rũgano. Niĩ ndakũra mũndũ wambere tuma naka nĩ Eriondi ndĩ hau twatwo nĩ rĩrĩ nĩ Sir James mwana gĩcũkĩ magĩkĩra kanyama hau rĩu twanyu Wangari mũhiki makona gĩcũkĩ oka ona mũhiki ũcio mama ndoĩ gĩcũkĩ nĩ arĩ mũhi akuga ate
ndauga wa gicuki ti wakwa muhiki ucio wa gicuki niwe waturuta hau na ngari yake na ngari nene muno atutwara roosters toikarangite hau ri muhiki makona erio ndinake aki we ogetheria i no ari angi ukahakai na renge muhiki ona uma wao ndeto ta icio cia kuria mundurume atinda na details tindeto cia gutwarira mutumia. You must be men. Itu tuthia nginya roraya na woka mundurume ndari maundu maingi ni kuga ndari California ngicoka ngithie Minnesota kuma Minnesota ndatonyire Illinois ni mugeithitio muno korono wathira ndari roraya we otinde kayore ucoke uke otinde warekia kuruta mburi cia kiama ni ukamenya kiria gitumaga mundurume anyitwo ahurwo ni thigari na ndauga marari nau ha hari arume ono tarabatara kuhura kumwika oguo tu arieta kameme okamuria angekora wari uguo tari muhure ri ungihutio atirere nigetha ndekie to postpone mucamani uyu kutoto atwa dijon ni ndo time ya service atwa ngai ne ndimura kiria gitumaga njege kehithwo na kiria gituma mundu aingira kambe arume na ngomwira narua haha mutumia ari athuri acio ana Gitahi uguo ana muthuri wake wa mbere niwe muthuri wake wa keri ni ithe muthuri wake wa gatatu ni muriu muthuri wake wa kana ni mwari athuri gana mwari ni murume. How does it happen? We muigite gwaku ariage na akanyua na oka service na okamuhe maundu maria mangi mothe abataraga mungihitania nake no orire gwa ithe na kinya gwa ithe kuroma idota kwa jananio maitu ndakorire ndukana nyarirwo ni mundu ndirametwo niwe ya kinya ekuria kiria arenda na humbe kiria arenda mena ithe ohana murume angiorira kwa mwari mundu ucio ekwa mwari mutumia kwa mwari makwa mari arika rere ariaga na gehumba nguo cia mwari araragoriro wa mwari na mararaga makiariria mirigitini mekunikite magithekaga magithekagira kou magiguthekerera magithekagirira nginya ithe muthuri ucio ngi ni muriu mamia gwakwa hana te kwa murume ona gikuyu kiugite mwirereri kihi ni mwirereri u imangai athuri kurigwo ni gikuyu mwathani athuri ma kaima murangoithia inyui mangai ngai jesu murangoithia kai tuguthie kuna inyui aikorwo mutigwitikira maundu maya ndamwita muke riu tuthome kiabiu tondo na twi haraya ni mukwenda tuthome kiabiu nginya gikuyu mwirereri kihi ni mwirereri muru koguo muiritu mutumia orire kwa muriu ona ngirwara gucagirio nyumba na thutha na agethero ndagitari murata wa muriu tariu ni mami ungirora andu aria mamuthondekaga ni arata akwa Reverend Royce no yate mami nginya ni ona gutuko to ndagitari atinde agithinjana akinya tha ithatu akahurira thimu rehe mukuru riu. That's a woman for you. Cio ni atumia hariwe na muiritu no rira kwa mwari mariaga irio na ciana cũcũ ba kurutirwo tunyama tutanoma mama ba kuria cia mwana cia hia magithakaga na mwana ahonire tene no mundurume ndari mwene ungiorira kwa thoguo ukorara ria mbere muthoyo ngakuria moriu kagicoka kwanyu kwa kori njokana thutha mundu uyu nikio reka guku ucio ni thoguo ungiorira kwa muruguo ikaraga thiko ithatu ya kana okone enogora akoro muthe kwicako mutaraga gicagi na andu horico kori he matatu ndeke thingi kurekagia kuu niku ndamtwo riu arabatana wewe kuguithagia mucii ungiorira kwa mwareguo aikaraga nawe thiko ithatu ya kana agakwira baba riu nginya ithe waya ni anjitie kunywa njohi na ndaranyuaga tonera kwa tari comfortable iguku ona mustre araikara kambe agoke muriu ni nguonaga atiriri ucoke na gicagi tugitaithagia wi kou baba nduri mwene we nduri ngai we nduri mwene we. I am telling you, own yourself. Wake up your mind. Mundurume etho nyingi ta nyama ngigwa the iriyo ni ngui irahituka hangiaga guka ngui iriyo ni mundu urahituka engia gucemania na mundu mugagaca umaga na the muthwa utoyo wauma ku ungiaga kuma na the yo nyene ituike muthwa ituike igago. That's man for you. Coko tuike kerimo nduri kaundu gaku geka
utahuhete turumbeta nduri gikeno gakena warihwo ngiri 30 aria meha marihagwo ngiri 30 kinya na twendi mucii ikomi cio ikaini nyumba kama cibangira igairwo cukuru igairwo ki ici ingi ikomi kinya handu ni ciaku kuri athuri guku ingi kuorotera ngwire uyu ni mugi uyu ni kirimu uyu ni muhumbira wiki uyu kwira nduthie kanitha wa PCA wana ithuri cia PCA ri ikora ihana sadi ona guku ikinya handu mucenji muingiraga hata ndu moka wabici mwe very smart togo murona maciamani makwa ha mahana ukarora muthuri bia nguo iria kirite nguo ukamutarira pio kuma mutwe nginya maguru ma ekirite 160 na ikora na iguru ne ndaro kure thiini kuhana atia eti jaga budha na nä gå tä kä ndå kä ruta nguo ya thä inä ya må ndå me ndaroku tondå kå rä indo imwe cingiraga ndigi-inä kå u nä guo rä ruta wä ra nginya kå ruta kå rä a ihatä te nä ta nyambo nä ta neti ya thamaki imwe inyitä irwo ngingo å guo ikomithio nä budha na hä ndä ä yo mutumia waku araingira haha mutumia waku araingira haha andu makamakate ngai ucio no mutumia mwasi nguo irie nacio tondu inyuĩ nĩ muonirie ngai I cannot do I need a helper nginya wĩ toro you need a helper ona ũrĩ ũrĩ gĩko kĩa mũndũrũme ndũngĩhota gwĩka ta mũndũrũme still nginya ũrĩ you need a helper nĩ tondũ nginya ũrĩ watonya kuo nĩ tũrĩkĩaria hĩndĩ ĩngĩ ohana mathiko ma borithi ndũngĩkindĩrio na ndagĩkethire hau ta mathiko ma borithi ready fire tup warĩkia mathiko ready fire tup horo nĩ wathira no you need a helper oh my God we are starting the next service. Call Sir James quickly. No, chapter number 3, verse number 6 only. Or how to 3, chapter 3 of Genesis, verse number 6. Guanie, Madame Odaida, Girito dine kinya mushie, ikomine siaku. Todo gotire higoko wena dhate mama kwere gura dhuti, kana gura kirato. Be smart for yourself. Manage your resources. Hey. Treat yourself. Hey. Mutumia eno toga muingi muno tondu ginya kira gothe wena kione kiau. Ege yake. Ginya we mwena we wao. We wake. Waje gwikira kafurana thiini wena t-shirt na shati na kafurana na kire iguru matuko ne mathira. Na okoro nduhuraga ho. Ukona ta chairman witu ati ni ongerera igoti iguru. Rokona wongera kagoti iguru fana mwangi. Riu ni kuga arohuruka uhoro. Nego tuweke guo thoma ngira hau mwaru ithathatũ nake mũndũ mũka ũcio rĩrĩa onire atĩ mũtĩ ũcio nĩ mwega wa kuuma irio ona atĩ nĩ wa kwendeka ũkĩonwo na maitho ona ningĩ atĩ nĩ wa kwĩrirĩrio nĩ ũndũ wa kũũhĩgia mũndũ agĩgĩtua maciaro maguo akĩmarĩa mũndũ mũka rĩronire mũtĩ ũcio nĩ mwega wa kuuma irio na no ũhĩgie mũndũ ta imagine no uma kipa. Talk to me, no uma kipa. Múndûrúme. No uma moikaria. Neke mutumia areka muteini. Tondu riria mundumia okire, Múndûrúme ni eheri. Riu no we meteini. No mararia na shaitani. No maranegotiate na matunda. Uguo ni kuona matunda no wendagia. Na mutumia. Ona mece mingi bebe no wendagia. Mutumia. Matumbe no wendagia. Mutumia. Thoko no wendagia. Mutumia. Iria ni riao. Bana wagegire. Decision ya kuongerera ng'ombe ni yao. Ya kuhaicithia ndumene yao kũtũrĩkithia ngũkũ nĩ kwao kũhaicithia ngũrwe nĩ kwao mũtumia na nĩkĩo mũtumia nĩ amenyire nĩ ndoire mũciĩ ũyũ nĩkĩo mũkague gũgũcontrol nĩkĩo mũtumia gũgũkua mũtwe brother tondũ nĩ weherire ona ciana ndũmenyaga igĩthiĩ ithomagĩra cukuru ĩrĩkũ andũ a wĩra mandĩkagwo makĩbutagwo ndũĩ house girl waku ĩtagwo atĩa you don't know anything you really don't know. You don't know anything. Wewe mushiko woguo. Wege stuji. Na nikyo kinyaga ni moka mushimera kwa geithia onoria. Mugia geithia onoyo.
Nikio mutumia niwe mena shaitani mugunda makena guciti matunda tondu moikaria re neherire ona kamuharike haha muitakara kiuga tuthamere kau karumirire kenda ni kombatie muno ona ninge akehe muthuriwe nake ti agitwara onake akiria arikia gutwe tunda ti agitwara uguo ni kuri na muthuri ari o hau absent minded ti agitwara ile itunda akiria agishoka ke muthuri ti agitwara ndari kunene not decision maker si simba huko ona ndangehotire kuria shaitani kira kana shaitani toka huku ona ara marari na mutumia ndangeinta interject ona ndangegwira ndikuria egukihurwo kana rugamirio misanda hau no hakinyaga kinya mutumia ko gakinya ari komaga na wenda tiwe wenda na makahitukia rights ciao na rights iria nyingi gukuthirisha atumia na ciana gutire rights cia rume. Can I ask you something? Do you need a day with me? Yes. Do you need a whole day workshop? Yes. Ndramutiro muthi ndimwire maundu mau. This a wake up call. Sunday ndina atumia anyu na sisters yanyu na aciari anyu. Sunday wege ndina youth. From there the chairman and the team ya leadership ikaraithi Gitahi a whole Saturday or a whole Sunday evening or another Sunday morning. You are able to work on it. Because Diro Dodeka have just laid the foundation. We need to think. Men, we can declare we no longer need help. Ohoro wa gukora we hona tito we ho. Ati ginya itunda rare yo we ho. Uragarurirwo thirikari we ho. Shaitani arathukia gwaku we ho. Gwaku gwathanagwo ni mathainiro we kuo. Gwathanagwo ni mami wanyu we. Tono waragire kurekia nyokwa. You are still mother's boy. Gwaku ni mamu wanyu ugaga. We sio simba. Na niene ni bishop wanyu na korofi the bishop waku na ne onyendete nyoni na guoko. Then lazima uwe kama mimi. Nini ni simba na mwanaume ni sauti. No kinyo tuke muduratha na gwake. Na tumudurume turia twi guku tunini turakinya miaka ya kwenda kwajia kwendana na kwajia kuhikania. Tonya kihikoine we aman. Aman. Na tumutumia kwa tamaga besa cia nyumba na mutumia kurahurira ndo thimu. Ati tutira mbia cia nyumba hawa mutumia kuingirira ha. Kwaja mutumia kuna hurira rome atatu anake hoya mbia cia nyumba na ndetwo handu agire. Ndekogira. Na igerero ine to hoya kogira. Ndegotioma. Jikana guoko guo. Be a man. Erosho murigainie be a man. Chairman. Thank you muno. Pigieni Bishop makofi. Muhurirai makofi.